Tukiambĩrĩria kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ atĩ Murutwo ũmwe wa thukuru wa Porter's House taũni-inĩ ya Eldoret nĩ arakuire mũthenya wa ira kumana na mutino wa barabara ũrĩa ũrakuruhanirie ngari mũthemba wa Nissan ĩrĩa ĩraringanire kĩongo gwa kĩongo na bathi ya thukuru wa Moi barabara-inĩ ya Naikuru gũthiĩ Eldoret. Nakuo kaunti-inĩ ya Murang'a mũcirithania wa igoti rĩa Murang'a Margaret Wachira nĩ ateanĩirie cira ũrĩa ũrandĩkithĩtio nĩ ma-MCA wa kwenda igoti rĩu rĩteanĩrie list ya ma-MCA ya kwamũrwo wa kĩama kĩa Jubilee, akiuga cira ũyũ ndũrarĩ na mĩthingi mĩkinyanĩru, na oho Wachira nĩ athire arĩa marandĩkithĩtie cira ũyũ marĩhe ngarama yaguo. Is the Commission's dispute resolution mechanism, and arising from this jurisprudence, courts ought not to characterize constitutional issues raised in the petitions as nomination-electoral disputes. Nakuo kaunti-inĩ ya Mombasa, aciari nĩ morĩtie thirikari yongerere ihinda rĩrĩa ĩraheanĩte rĩa kuoya birth certificate cia ciana ta ũrĩa Ministry ya Gĩthomo yendekithĩtie. Aciari aya maugĩte mũkana ũrĩa waheanĩtwo nĩ thirikari wa tarĩki 10 mweri ũyũ ndũngĩhotekeka, makiuga ũheani wa maratathi maya nĩ ũrekururia mũno. Muthia MCA kuma kaunti-inĩ ya Meru nĩ maikĩte ihoya kũrĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta aririkane ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ĩno Florence Kajuju na amũhe wĩra thirikari-inĩ yake thutha wake kũhotwo gĩthurano-inĩ gĩa 2017 nĩ Kawĩra Mwangaza. MCA aya nĩ maugĩte Kajuju nĩ akoretwo agĩtungatĩra kĩama kĩa Jubilee na njĩra nene na ũguo ndagĩrĩire gũtigwo nja wa thirikari. Kĩripotera Kameme TV mohoro kuma kũndũ na kũndũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Gathugu.